Mũtitũ wa Irangi kaunti-inĩ ya Embu, abithaa mũnene wa mĩtitũ kaunti-inĩ ĩno atongoretie mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ manyitanĩire na maabithaa kuma ministry ya wonjoria o hamwe na mũingĩ. Initially, we had like 500, 500 hectares, but with our partners, we have really done a lot because, like in our case now, we are only remaining with 100 hectares. That has not been done, but progressively we have covered 400 hectares of the degraded land. Our target today was 20,000 trees in 20 hectares in Irangi forest. So we are hopeful that our contribution will go towards meeting the national target. Kuma mĩhang'o ya gũcokereria mũtitũ ũyũ wa Irangi yarũkwo, gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa mĩtĩ nĩ ĩcokereirio. Abithaa ũyũ wa mĩtitũ akiuga tiga andũ, kũrĩ na maũndũ mangĩ matangĩgirĩrĩka macangĩire harĩ wanangi wa mũtitũ ũyũ. Some of these indigenous trees, once they get 100 years plus, they definitely fall down after their cycle is done. So when they fall with the vegetation around there, and that area becomes bare. So, and also we have wild animals like buffaloes and elephants. They also tramp on those trees. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ya mwanya ya gũcokereria riri wa mũtitũ ũyũ akĩhinyĩrĩria bata wa mũingĩ kũnyita itemi nĩguo mateithie harĩ kũmenyerera mĩtĩ ĩno ĩkũre. Tura focus muno muno kuria Mbeere North, Mbeere South na Mwea sub counties, kuria tugukorwo tukiruta wira na ayuthi aria mekuo. Koguo ayuthi, ikundi iria ciothe ciekuo, mukorwe mwi registered na mukorwe mwi active, undu twauka kuu ni turona uria mureka. Tena ni tugukorwo tukiruta wira nginya na ayuthi aria mena nurseries, tukaguraga, tugacaria seedlings kuma kwio. Mamwe ma makinya marĩa thirikari ĩgathĩkĩte gũteithia gũkũria mĩtĩ kuona gũkũ nĩ mwena ũrĩa mũmũ wa kaunti ya Embu nĩ kwenjwo gwa thiranga cia kũiga maĩ ma gũitĩrĩria mĩtĩ ĩno rĩrĩa kwara. Na mito zetu iko na maji na pia silanga ambazo ziko huko pia ziko na maji, na tunatarajia kutumia haya maji kwa sababu hii ni mradi ya miezi 4, na tunajua kwa hii miezi 4 maji iko. Mungu ametujali, ametujalia, ametusaidia. Honge itiganĩte cia thirikari ihetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtwarithia ũhandi wa mĩtĩ nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari rĩa mĩtĩ birioni 10 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10, kambĩini ĩrĩa yarugũririo mwaka-inĩ wa 2023. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.